Nakufa, nakufa, nakufa. Nĩ mbica cia video cia Mary Claire ndagĩka nini thutha wa gũitĩrĩrio kemiko ya acid akiinũka kuma wĩra-inĩ. Jina ni Ibrahim Ismail. Ilikuwa on a Friday, hii sikumbuki ilikuwa nini gani. So around 4 watu wakitoka kazi, kuna msichana alimwagiliwa acid. Walikuwa wasichana wawili na vijana wawili nyuma. So huyu wa mbele mwenye alikuwa na ini right, oh, on my right ndo alimwagiliwa acid kwa uso, ikamchoma uso na hii part ya mbele. Mwĩkwĩro ũyũ ũrĩa ũtambũrĩtio Stanley Ochieng aroneka agĩtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ agĩkuĩrwo kũgera Claire ngero ĩno na hau akĩgeria kwĩhonokia. Ngero ĩno ĩrerĩkana gũtabanio barabara ya Ngong Road, Nairobi, hakuhĩ magomano mayo mabarabara iria itukanĩire Kibera. So the next thing, when we are just when he was walking towards us and then Claire was we were just walking, the next thing I saw, the liquid, that thing was on Claire's face from here. And by the time he was twisting, I had it now on my this side, my shoulders, and our clothes now are melting. Kuona onake nĩetĩkĩrio nĩ acid ĩyo atĩ arahonire ironda mũciĩ-inĩ rĩrĩ Claire akomete thibitarĩ wa Kenyatta. Got a call from the sister-in-law because I was telling her I don't know how I'm going to face Claire in that hospital bed. But she told me, "It's okay, Sarah, you can come and see Claire. You did your part and you did the best." Kwĩrwo arĩ ceceni ya borithi ya Kibera agĩcanya gũkinyia igoti-inĩ rĩa Kibera Jumatatũ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kamande.